studio kogea na ando makohita ndeciria mangihuhita andu a county imwe koguo ni hakwenda hagire na neutralization rwajorio ndeciria no ya gwitũ county yenjo no wa gwitũ county ndacokire kumenya thogono iye nyandaro akiri hau koguo maundu magakorwo me mega muno nitugukurite twi thiini wa Kameme FM official fan page live na twagikura riu nitugukorwo twina njorua itu nega tukimenya njorua yo gikinya hari kinyite hau yanjirie ku riu koguo maundu makihiana uguo riu tugukorwo twina njorua itu kumania riu nginya mathaa macio mangi nginya hari horo ri thirira hari ni nere horo gitwiraga ko karati hana atia kuyana atia murata itu Machete. Isso não é seu game. Okay. Era signature. Signature nereko, tutinaigwa. Machete the king. Wewe. Doki ule go gita tu. Doki go. Machete the king. Machete the king. Machete. Okay. Reka go. Era imagine gathoni rutoro tigathoni ni muthoni wa keruba muthoro etroina tuinira ule trona era imagine muthoni ndera tuire nie ngwetereire era imagine muthoni ndera tuire nie ngwetereire aririkana ire ko cito nie ngoi mone ngoma na riu ne wakendiga na wandiga matawaine Alune wakendiga muthoni waigwo ni muthuri ungi oyo wendo ndendanaga kugoro kumwe thiini kuginja tondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira tondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke menyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke ukienda na ndeciragia wanyendete gukira mbeca ithe cio ndwari wendo wa thakame wari wa mbeca nanokio we wakendiga gathoni riria ndabutwo wira nanokio we wakendiga tondu nindakibutwo wira oyo wendo ndendanaga kugoro kumwe thiini kuginja tondu wendo wahandire ta mundu wandikitwo wira ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke oyo ti wendo wa ma ni kwenderio nyendagirio Moisa mweri dare ono gwanyonaga wendo waku aendere itare mbia we unjiguaga nduvia nduvia Machete oyo ti wendo wa ma ni kwenderio nyendagirio Moisa mweri dare ono gwanyonaga wendo waku aendere itare mbia we unjiguaga nduvia nandireta bunda nduire ngucetie wendo waku nandireta bunda gathoni ngucagie wendo waku nandireta bunda muthoni ngucagie wendo waku oyo wendo ndendanaga kugoro kumwe thiini kuginja tondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira ndumenyaga kana rucio gugakiauji gathoni ni mundu mwaganu ejo ni gitaraina ondo ucio wa gathoni gathoni ri uria ndamuona ri ate tigathoni ni muthoni uria na muthoni ri no kirumba nditoine kihakia mucoyo nindete mbeca nyingi njetereire ngakuhikia nindete mbeca nyingi njetereire ngakuhikia nindete miaka miingi ngiremera wendo uyu oro nitoingagurite kaburoti muthoni njake Joska na rũbororo ndĩraina igĩra-ina niĩ ndĩratiroti
Lari pororo ndiraina macete igirira ndironi. Oyo wendo ndendanaga kuguru kumwe thiini kugija. Oyo wendo ndendanaga kuguru kumwe thiini kugija. Oyo wendo ndendanaga kuguru kumwe thiini kugija. Tondu wendo wahandire ta mundu wandikitwo wira. Ndumenyaga kana rucio gugakia wirwo ndukaroge. Ndumenyaga kana rucio gugakia wirwo ndukaroge. Ndeciria nĩ gwathũkire mũno no wega wa gũkũ nĩ wendo wa thikũ ici nĩ wa thikũ ici no wa gũkũ ndĩrakwĩra gũkũ nĩ igana kwa igana. Gũkũ wendo nĩ mwega. Very good. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta Kameme. Karibu sana. Ĩno nĩyo redio itũ. Ĩno nĩyo itũ. Ĩno nĩyo ya Wanjikũ. Ĩrĩa twendete. Thank you. Na ĩrĩa ĩtũkũrĩtie twĩta aini. Very good. Na sana mũini wa Nyandarua. Tene kũratuĩkaga ithuĩ gwitũ nĩ waru na mboga na faraju mboga karati kĩ na faraju rĩu wĩini nĩ ithuĩ twĩkuo no wĩini Ngai nĩ atũteithĩtie amen agatũkinyũkithia. Very good. Ũhoro waku Jose? Wakwa nĩ mwega. Wanyu naguo ndĩrona no mwega. Witũ nĩ mwega. Tũgacokeria Ngai ngatho actually nĩ gũtũmenyerera tondũ nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ mũno tũtingĩgĩtua atĩ gũkoretwo gũtarĩ kwega. Tũracokia ngatho no nĩ ũndũ wa mahoya nikio twĩ gũkũ tũmenyereirwo mũno na makĩria kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa covid watũgũmĩire nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ mũno makĩria kwĩna nduma no nduma ĩrĩa ĩtumanaga mũno ndĩreciria rĩrĩa ũtheri woka nĩguo cangararaga mũno koguo maũndũ ũtheri nĩ ũroneka nĩ tũrona kaweneni harĩa na nĩ tũronaga ũtheri koguo maũndũ nĩ makwagĩra. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. Nawe nĩwe njorua itũ. Thengiũ mũno. Na njorua nĩ kuga nĩ mũndũ ũgereire maũndũ agakinya harĩa arĩ agakiuma njiguaga maugaga atĩ nĩ kuma kũriku kana kũraihu ta tĩri wa kĩhoro. Nĩ tũkũigua kana Jose kana wene wa Weetabix kana nĩ oimĩte kũndũ kũraihu koguo ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wakwa nĩgetha tũgayane nawe na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũine tũgũcoka tũhutie ũguo kĩrĩ na ngita. Nĩ tũkũhutia ũguo kidogo. Yes. Tondũ nyingĩ nĩ tũkaina Saturday na gũkĩte. Very good. Nĩ gũtwĩra kũrĩa tũgakĩinĩra tũgĩkĩrĩria. Ndikĩo kana nĩ nyumĩte kũraihu ũkĩona o mũndũ he harĩa akoragwo aumĩte. Na rĩu we to ithuĩ tũgwĩtaga Gatutura Machete Jose rĩu we marĩtwa maku marĩa rĩu marĩa ũneanaga kũrĩa Huduma namba kana marĩa me gĩbandĩ-inĩ nĩ marĩtwa marĩkũ? Tũthiĩra kuga mũno no ndĩrona andũ anga nĩ moĩ. Njĩtagwo Joseph Kanyi na Kanyi thĩinĩ wa wĩini ngwĩciria nĩ igĩrĩ o niĩ na Njagua. Koguo wĩtagwo Kanyi? No njĩtagwo Kanyi wao Kanyi wa Kĩgio. Kanyi wa Kĩgio. Na Kanyi wa Kĩgio rĩ Kanyi anga nĩ rĩu tũgũgwĩta. Ndũkanjĩte Kanyi. Na rĩu reke tũgĩkora niĩ Jose ũyũ witũ rĩ aciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo kũrĩa Ndaragwa. Ndaragwa wa Ndaragwa. Tũgacoka bado tũgakĩgũra Kĩnango. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kagio? Kĩgio. Na mũtumia ũgwĩtwo atĩa? Maima mwĩtagwo Wangari. Kana Queen. Aya nĩ Queen. Aya Wangari. No ndikwenda tũthira kũ mũno. Kũu nĩkuo tũrĩthiĩ twehereire tũtirĩ kĩũria tũkũria igĩrĩ. Wakĩenda kũmenya ũhoro wa ũini wothe nĩ witũ rĩu tũgũthiĩ tũthiĩte kahora. Kĩũria ciothe iria ũrenda ndĩroria kĩmwe na gũtirĩ kĩũria ngũria maita merĩ koguo gĩciarĩrwo Ndaragwa ũkĩingĩra kũu natharĩ? O kũu handũ gwenda gwĩtagwo Shauri Ndaragwa. Hĩndĩ ĩyo wĩ what born mũraigana? Ithuĩ tũrĩ atano. Tũkorwo tũrĩ atano. Na wewe namba cigana ũhiana na last born? Ndĩ wa kerĩ ndahana last born nĩkĩ? Rĩu nginya kana nĩ ũndũ wa ũkĩina rĩu wakĩramba kũheo tũirio tuoka Nairobi rĩ? Nĩ waita tuoka Nairobi rĩ maĩ ma cawa nĩ metĩkĩrire andũ tondũ onawe Johana ũguo ũkĩmenya nĩ ngũĩ kuma tene koguo ũyũ wĩ second born na tũgagĩcokeria o maĩ ma cawa ngatho. Nĩ ngatho hau akĩrĩ hega koguo kuma hau ũgũcoka wĩingĩre primary kũu Ndaragwa? Shauri primary school na secondary kũu handũ hetagwo Ngai Ndeithia. Na rĩu tũtanakinya kũu guothe tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩcokera makaingatwo cukuru amwe nĩ kũrema ta maikũrũa
amwe nĩ bithi hĩndĩ ĩyo mũthuri ũgwĩtwo Mr. Kĩgio na mami witũ Queen nĩ arĩmi kũrĩa Ndarago hĩndĩ ĩyo kũrĩa rĩ nĩ horo igie kũrĩma mbembe waru waru koguo kũu mbeca kuona nĩ gathĩna nĩ ngũri kuona nginya ciringi 200 hĩndĩ ĩyo yarĩ mbara tondũ irio cingĩkoimĩrio cirĩ mbara tondũ arabu ũmenya rĩu kũrĩa okorwo nĩ kũrĩma mwaka koguo menya hĩndĩ ĩrĩa mũkagetha nĩguo mũkendia nĩguo mũkendia mbembe na ngano arĩa twarĩmaga mbembe ngano ũguo Ũguo mbeca yonekaga na harĩ mweri wa 11 December-inĩ na hau. Tũbeca tũrĩa twĩkwo tũnini no twa iria kagombe kau nĩ rona. Tũgatwarwo macukuru-inĩ kũndũ kũngĩ gũtiganĩte ũguo maũndũ matiganĩte koguo hati koroti. Tumĩte o mũciĩ wa andũ arĩa methe. Tumĩte kũrĩa tũtimĩte runda ithuĩ. No gomete ona mathĩna nĩ ũkũingatĩrwo bithi. Maita maingĩ mũno. Maita macio rĩu ĩyo nĩ ta chorus kau. Ona ũhoro igie ũguo mathĩna mothe mũrĩa mũndũ ageragĩra. Nĩ ngerire mathĩna marĩa mothe mũndũ ageragĩra. Especially ndĩrenda rĩu twambe tũgĩe na maya ma cukuru. Macio ma cukuru nĩ ũgereire ma bithi na mathĩna matiganĩte. Mathĩna ma bithi thutha twatũraga mĩciĩ. Tondũ na mbeca icio kuoneka nĩ thĩna. Yes. Oh my. Now they know akĩrĩkirie no gĩkĩingĩra high school. Na gĩkĩra high school. Nĩ day school, ya nĩ day school. Day school. Na kuma hau nĩ gũthiĩ wega nginya form 4. Agĩthiĩ wega nginya form 4. Ũguo na mathĩna. Na nĩ ndarĩkia ya kĩriri hau. Kwathire atĩa? Nĩ ndikarire gĩcagi. Warĩkia form 4? Ndaumire kũrĩ na mĩaka 20. Ndaumire na mĩaka 20 ndokire Gĩthũrai. Gĩthũrai haiya. Gĩthũrai ya 44 kana 45? Gĩthũrai 45 handetagwo progressive. Progressive. Hĩndĩ ĩyo wauma gĩcagi woka kwao. Tondũ Nairobi tuokaga kwa mũndũ. Hena brother ya baba. Ikara Gĩthũrai 45. Arĩ mũhunjia na nĩ mũhunjia na rĩ. Ũcire ndokire ngĩikara gwake. Na hĩndĩ ĩyo woka gwĩka atĩa? Ndamenya andũ kũingĩra college kana andũ gũthiĩ na mbere na mathomo kana gwathire atĩa? Nĩ ndamenyaga tondũ rĩu ngiuma kũrĩa ndokĩte ũhoro wĩgiĩ music. Koguo ndoka gwake ndamenyaga nĩ ũkorwo hena mũritũ tondũ we no menya nĩ mũhunjia. Na niĩ nyĩmbo iria nyendaga kũina mũritũ. Tareke tũcoke hanini thutha. Kĩndũ gĩkĩ gĩa kũina wanjirie kũina rĩ? Kĩndũ gĩa kũina rĩ, niĩ ndamenyaga ndĩ na ũndũ ũcio wa kũina tondũ ndĩ cukuru nĩ ndateng'eraga mũno, ndahũraga mũbira mũno na nĩ ndainaga. Mũbira football kana? Ya football. Nĩ ndendete football mũno. Koguo wathakaga football na nĩ wateng'eraga? Ndateng'eraga mũno. Mita irĩkũ? 100 meters nĩ ndendete. Nĩ ile yudi ateng'eraga mũno. Wathiaga maya makuhĩ? Makina Usain Bolt. Na nĩ wainaga? Na kĩrĩa kuba na ndamenyaga atĩ okorwo ndigateithio nĩ ihenya nĩ ngateithio nĩ kũina okorwo ti kũina nĩ ngateithio nĩ mũbira. Koguo ũhoro wa talents ciaku we nĩ wonaga na nĩ waigua tũgĩtangatha ũhoro wa mathukuru gũkũ kũrĩ andũ maratubĩra no maraina rwĩmbo we nĩ wamenyaga mbuku mũtiatwaranaga wega. Ti njega no menya rĩu nĩ kuona ta rĩu na ndĩ kaboy kanini ndĩ kaboy kanini ta rĩu ũhoro ũcio wa kũina nĩ ndaiguaga nĩguo ndacokire kũmenya ndaneneha atĩ nĩ ndakoragwo na kĩheo gĩa kũina tondũ ngĩruta wĩra ũguo rĩngĩ ona tũkĩrĩithia nginya nakuo ũguo rĩ nĩ ndaigua tune njerũ ciraina mũtwe wakwa kĩu nĩ kamero ĩyo nĩ thauti njerũ rwĩmbo rwerũ rũraina mũtwe wakwa no ndiamenyaga nĩ kĩkĩ na nĩ ngũina no rĩu korwo ndamenyete atĩ icio nĩ nyĩmbo njerũ ciambĩtie gũka mũtwe wakwa kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ngwĩciria ingĩinire tene mũno koguo kĩheo gĩa kũina nĩ ndamenyire gwĩ tene mũno ndĩna kĩheo kĩu. Na warĩ thĩinĩ wa music classes? Asa ndiakoragwo ndionanagia mũno. Cukuru wainaga chini ya maji? Ndainaga chini ya maji ona gwetwo andũ arĩa maina akũina mũno rĩ nĩ ndaikaraga thutha mũno na okorwo ndainaga mahinda kwa mahinda koguo ndiakoretwo ngĩonania mũno no nyine no nĩ ndamenyaga thĩinĩ wakwa nĩ ũraigua nĩ ũraina. Rĩu warĩkia form 4 we nĩ wamenyire ũroka ũhoro wa wĩini nĩ mũgũbanga na mũthuri ũcio gwĩtwo Mr. Kĩgio? Nĩgetha nyume kũrĩa rĩ hena radio ahete yarĩ ya National radio ngĩthiĩ ngĩamba ngĩmĩhũra mbei kĩmendia no gũta kĩmenderia kana data yakwa mũno etagwo Njũgũna andũ etagwo Kĩboya arabu ngĩmwenderia magana maigana? matano
Saka ngiongerera riu tore iria ndare nacio guo. Irio waforete tondu ndwakiri wira. Hindo no menya hindi riu tweka uguo nitwathia tukaiya mbembe tukahura mbembe. Tukahura mbembe cia mzai. Tugaciendia tuko. Haya. Ini alafu riu nigetha matikaigwe tukihura mbembe riu twathaima. Wale na kiondo kinya gia corruption. Koguo ni ndirona wale na maundu mana. Yeri mwega. Akiri ukora riu. Wale na kiondo kia gutengera, kiondo kia music, kiondo kia football na kiondo kia gututahutia. Ini kuhutahutia taru mbembe twahuragira orire iguru. Haya. Hindi ya kuroia. Toru itikorera. Kamwira mbura yure ndagika 30 twakorwo tuhurite ta nguni 4. We thingira. Edi. Ni natugaciumagario tuko tukenderia kandenge etagwo Waweru. Waweru na ndaga kinyito tondu ni hindi yo no akigura indo cia corruption. Tobana kanyama riu kugurite kuwa tubesa turia ndakoretwo ndine tutu nini ri ngithie ngeria radio yakwa ngenderia mundu ucio etagwo Njugu na murata wakwa ndetanaga wakine. Na hingi ndicomokana riu ndagucomokia rucini tene thaa 10. Utakuga ni kwathie. Ndiugire. Haya. Ndiugire. No wamenya ni uka kwa yu anko. Ndamenyaga. Koguo no wamenyaga riu wathie kwa brother ya your father. No menya hindi yo gutiakire nginya ona thimu gutiari. Haya. Gutiari no hena kanda etagwo Mugambi riu kanda ria andwarire kwa my uncle. Riu gioka Nairobi. Gioka Nairobi. Yo anko ni agukwamukira. Nikunyamukira. Nikumwira ni kura urire muci. Ndiamwirire. Amenyaga thutha. Wende riu ona thimu riu ingigakihurwa tikumenyeke ni kura ndorire ri. Na ndugwethwo muno. Ndugwethwo muno kana. Ndagethwo na ndi mundu mugima hindi yo. Ko ndwethirwo. Aca ndiethirwo uguo muno ni macokire kumenya ndi Nairobi. Riu ndaingira Nairobi. Kiambiri horo cio wa mugithi uguo ki. Mugithi wanjirie ku. Woka riu kwa yu anko ri. Wakiamukirwo. Hena kirabu kitagwo DS. Githurai Spotify ndathia goguru ndaigua roa ni araina hau kana ndaigua Salim ni araina hau. Salim mari muno. Kathi ngehitha. Kathi ngerorera kadaci ndo ndari na mugambo ndainaga muno ndainaga muno. Ngathi ngerorera mugithi nderete mugithi muno. No riu wa gucoka ndikuo thina. Tondu riu ni uwe mugithi ni utuko na kuria wi kwa pastor na wi kwene. Na ndi kwene. Riu ni ndacoka riu ndarugagira ruthingo iguru. Riu kuria tokombaga na kazini yakwa. Ndiamenya ndamunaga ndathia mugithi riu ucio akahingurira. No ndiathire muno ita mwana wa pastor nene agakuhingurira. Ndiakinyire handu akimenya na Jose ni acokete ni kuria thia. Utuko. Kuria thia utuko. Riu gino kari ngimukora muferethi wa mai wakijira umako. Na hindo ni thacigana. Hindo ta mugwanje. Cio tuko. No wena kibandi. Kibandi ndenda kio. Kibandi ndenda kio ndigwa wi gwake. Oguo wi rungu rwake. True. Njira umako ngimurani nyuma mugithi. Akijira ugathi mugithi wi gwakwa. Uguthiete mugithi wi gwakwa. Weterere ugathie mugithi wi gwaku. Na riu we ni ugucoka gicagi. Na riu hindi we muthenya mugima urati ndogekate tondu mugithi urathi utuku. Ena handu twathiaga ari City Park. Twathiaga uguo akorwo na thoko hau ya kwendia matunda twathiaga na kazini yakwa. Sani yake. Sani yake. Koguo muthenya wathia ukendia matunda. Tukendia matunda hau uguo. Ha City Park haha. Gakani. Riu twakinya Naru gwakinya weekend. Na ni ukurihwo wathi kwendia matunda kana no kupangaiza gukwira ngo wanyu indo. Riu hare riu kiria ukuburuka utio kuona kindu. Ukona ciringi cigana na cia fare. Ni ukona ciringi cia muhuko no ikuria tutiakiria nyumba na tutireka ate. Na gona irio mutirariha. Na tutirakiria. Ore ndo tuciringi twa guikara kubangaiza mugithi. No riu yakinya riu weekend ni ho ndagurukagira. Wakinya riu weekend. Wikide we mwega. Wikide ndakwa ni muno. Wale pastor? Ndari mundu mwega. Ona kiugo ni tuguthoma nake. No wakinya weekend. Ukaguruka. Hau ni ho tukahete. Tono rethie mugithi. Na tugikinya handu ngithie bio riu hende ndaregire gutiga guthie mugithi ona nganie ngare guthie mugithi bado no ndirathie mugithi. Akinya riu we kirio gwikari. Ndugikara wakwa. Haya. We uthie winuke wa mbere uthie gicagi no mwana ni gicagi digigiti na kimura kiu nikio kiheo giakwa na ni ndaigua nginaga ni ndu wa kwagana kwina ndu meciragia iheo ni kwagana
ina ndio akora koguo na hindi no orathi karabu kau oiga progressive ni oina kana no kwirorera ni kuto ikaraga kirabu getagwo DS wathi DS mugithi uyu tondu riu ni goroiga ni horagarukira ri weekend ri we ni oraina Hedio diabetes kuina. Riu no kwirorera. Diabetes kuina no ndacoka ndikikara kidogo hena kana iko etagwo dan. Dan kuragetha kamugithire. Imerete tahe ni boigire uguo nyine. Ni nala. No nyende uhenye boigire. Oh ye Captain Razor. Riu Dani rimwe akajira tere bokure kindu Hedio wina pesa. Wina pesa ciga na muko. Kusi anywa pesa. Kajira ya baukurire abau. Agora igire. Ora subaigire no ogore okora subaigire wena. Okora na kina matinda matunda-ini ha mama guo. Hedio kusi ya uma kindu tigara rimwe oguo. Ukakihinyanĩria ũgeka atĩa ũkagũra ĩmwe no hĩndĩ ĩrĩa manaire stage nĩ maiguire nĩ ndĩrahota kũina mũno koguo final we nĩ wagũrire kacuba kĩrĩa nginya ũgũre ũgwĩka atĩa ũkĩheo koguo niĩ ũkĩheo microphone niĩ nĩgetha nyine ti kũrĩhwo ndarĩhirwo kũrĩha ndarĩhire nĩgetha ũine oh my god koguo ndũkanjũrikane ndarĩhagwo ndanyita yes nĩ koguo rĩ ũkĩheo rĩu ndani tũgĩthi tũmenyeranĩte no ngĩkiuga atĩrĩrĩ no rĩu mũndũ rĩ ingĩra gwetha biũ no nyende gwetha rũa ngĩcamania na kandaiga kĩnjatĩrĩrĩ ikaraga handũ hana kũu mbainĩ aza gwake mũciĩ ndarĩ kĩchwa ngumu ndarĩ mũru ũkĩhũnga gwake kũrĩa ikaraga ndarĩ kĩndũ kĩũru nĩmakĩnjatĩrĩrĩ ikaraga Sample house. Kwanirira. Kĩthara ibota mae. Andũ gwetha gũtiagĩrĩ kũndũ kwega mũno. Ũgatũmbĩte rĩu kũu. Niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ. Niĩ ũcio. Ũkĩroka na hĩndĩ ũraikara kwa mama guo ndarĩ arakũingata. Aca hĩndĩ ĩyo nĩndaumĩte kwa anko yakwa. Nĩ akwĩrire rĩu nĩ ũkuma. Na ngĩthiĩ na ngĩkombora kanyũmba ga ciringi 550. Kanyũmba kahingagwo mũno. O kũu Gĩthũrai. Hĩndĩ ĩyo Gĩthũrai. Oh ma. No gatiarĩ thitima. Tuona ageke. Ũkaingĩrwo nĩ landlord. Mũrango warĩ wa mbaũ. Mũrango harĩa kĩrediza harĩa mbaũ. Rĩrĩ kari kamagara mataro ma 50. Na kahingagwo. Ngai. Landlord. Kahingagwo mũno. Oh my. Ikoguo rĩ. Gũkĩroka mũthenya ũyũ ũngĩ. Gĩthiĩ kwetondoneririo kũrĩa rwaikaraga. Gĩthiĩ gũtiarĩ na soda ngĩingĩra. Garinga kwa rũa-rĩ tondũ tũnginya namba iria ikaraga mũrango ũrĩa ikaraga mũtumia wake akĩhingũra rĩu akĩona mwanake mũnini hĩndĩ ĩrarĩ na kĩndũ mĩaka 20 nĩ mũndũ mũnini hĩndĩ ĩrĩa wĩtagwo atĩ mũrani njĩtagwo Jose na ndĩ mũini ona ndĩ na nyĩmbo 10 na ndiarĩ tugĩte nyĩmbo 10 rũa-rĩ nake rũa hĩndĩ ĩyo arĩ gĩtĩ-inĩ Gakaku nĩ maumĩte na Salim ũguo na Mike Salim. Na rĩ ũkĩthwo. Arĩ maĩ. Arĩ maĩ. Rũa-rĩ kũringana ũrĩa ndĩmwĩrwo. Rũa-rĩ ũrĩa meguoya mũno. Arĩ guoya. Rũa-rĩ ũrĩa meguoya rĩu ona kĩmwana kĩingĩra-rĩ. Onire kĩmwana ũguo nĩ kĩmwana gĩtarĩ gĩtheru ũguo. Kĩraihu arabu hĩndĩ ndarĩ mũraihu. Akiona tari mikora ya na neza cigana rũcinĩ tari mikora yako na baya hego gwetha oko na baya gate nĩ rũcinĩ ndakĩmũrokire ona matathiĩte ma rũcinĩ matathiĩte kahinda ndarĩ kũu akĩona nĩ mĩkora akĩona nĩ mĩkora ngĩona thitoo ngĩmũra Sani njĩtagwo Jose na niĩ nĩ kũina nyina rĩu ndĩ mũini akĩhũra nake rona menya nĩ mũndũ endete music wĩinaga kĩ ndarĩ na nyĩmbo cigana ndarĩ na nyĩmbo ithatũ ona nĩguo ndahendetie mũtumia wake ndĩ na nyĩmbo 10 taina ũrĩa wĩinaga ndaheka inaga oimbiri kũmbũrĩ ciga kĩigana-rĩ oimbiri kũmbũrĩ niĩ no ngona kĩndũ tondũ niĩ nyũmba ndirĩte na kĩratũ ndirĩ na radiro ndiarũgamĩte mũrango-inĩ hakwa getha oimbiri kũmbũrĩ nĩ mathĩna marĩa twagĩire Gĩthũrai nginya kwendia avocado kũu tũtingĩendetie avocado mũno o koguo haha ona gacagaca-inĩ ĩno no ũrendia avocado ni koguo rĩu ndĩramenya rĩu ũhoro wa thoko nĩ tũingĩrĩte kũrĩa nĩ waingĩrĩte City Park nginya Gĩthũrai Spotify jecio yaku ũguo thoko-inĩ nĩ yanjũĩ mũno oh nice koguo hakinya rĩu nĩ kĩhinda kĩa avocado nĩwe wandiraga twaciendagia mũno kũu ũguo na wheelbarrow nĩkĩo tũgaciendia
Ngari gwaterere ate. Moi biri ko bore siga kiga nare tano makono mere. Amenda yango. Shiringi 5 ai mbiri kobore. Nithu twanoririe andu mwaka ucio. Makorobia. Na ndio mredi nayo kazi ngana already ona ma boys. Na ndio ready arude igikirite thoko uyu tukaingira na ma boys kuo guo kiguo tukamenyana na andu angi tofauti. Okay. Wainira roa ni agukuyukia. Ndenyera roa kigwa he. Mwanake cio na mugambo mwega. Aya. Ndio ile tromba za kwanza tutogethira. Akejuria riu rungi. Ukiwetha ina nyimbo nyingi cia. Giaba gimwira ni ane nyina na cia dementio. Hidden nyimbo cia dementio mona cina mu. Ndaina nyimbo cia dementio ruo kaigua gitacio gina ya mu. Wow. Tukimatania muno na roba. Haya kubo ni akuyukirie. Wow. Kuma rucine. Ndaumire kwa roa thinacara ya Hawaii. Are you serious? Nitumatanirie ni nyendire muno. Ndio ni ndiaredi. No ne roa hedi ni akire na thimu. No ne akoretwo agura thimu hedi cia tutu andu makoretwo magurite andu igana ono. Ndio wonaga mundu na thimu ukamaka muno. Ndendo nyiterere hau riu ati riu watinda kwa roa na ginya ngoro yako yukia tondu andu ingi muno ni mairaga ngoro. Ona ndungi makaira roa. Na muno ginya kuira ngoro ati uyu ucio reina wega ota kuina ahiti kungira. Koguo hau haroa ni tomba twekira tiki. Thank you Mike Roa. Tiki. Onyitere hau no ndrecire ni undu ari muriu. No. Mike Roa, thank you. Teresia waka mawe asante sana. Haya mire kanywa hamukira mbeca ciaku. Mbeca bari turacokereria na mbeca ingi thie thiini wa thimu yaku. Thie hara thimu-ini yaku hara business number wikire